Kũratuĩka atĩ mwonjoria ũcio nĩ ahotete kwĩgwatĩra marũa ma kũmwĩtĩkĩria gwaka nyũmba ya wonjoria thitĩnji-inĩ ya ngari cia mũingĩ Nyahururu, ona gũtuĩka kũrerĩkana marũa macio nĩ ma ngungo. Wĩra ũrĩa ũrarutagwo haha mũngĩrora wega, marima maya nĩ mũrona nĩ ma pillars, koguo ti wĩra ũrarĩ wa itherũ, na mũndũ ũrĩa akĩheana wĩra ũyũ akĩheana rũtha rwa gwaka haha, ngwĩciria nĩ ũndũ ũraikarĩirwo thĩ mũno, tondũ mũngĩrora marima maya nĩ ma pillars ya kwambatia ngoroba na nĩ stage. Irima rĩrĩ nĩ rĩa ndũndũri na ĩno nĩ stage ya ngari, na space ĩno ĩtigĩtio nĩ ya gũkuĩra ngari. Surely tondũ nĩtwetĩkĩria mũndũ ake nyũmba ya ngoroba haha rĩ, ngari icio cigũthiĩ kũ? Ndereba agũthiĩ kũ? Na andũ stage ĩno magũthiĩ kũ? Hookers na andũ aya mena kiosk gũkũ marĩrĩaga kũ? Onjoria marateta makiuga ũyũ nĩ ũhahami wa indo cia mũingĩ, rĩu makĩenda arĩa maragwetanio na mwaka ũcio kuoerwo makinya ma kĩwatho. Nĩtũkwenda andũ arĩa makorwo makĩhusika thĩinĩ wa stage ĩno matũrorere ũhoro wa wĩra ũyũ, okorwo stage ĩno nĩ stage ĩkorwo ĩ stage, okorwo nĩ wakiura na gũthiĩ na mbere wa mũndũ na gũka gwaka tumenye wega, nĩgetha ithuĩ tũkĩmenye tũiga tũmenyete tũrĩ mwena ũrĩkũ. Mwonjoria ũcio ũrĩa ũtanagwetwo nĩ aranjĩrĩirie mwako wa nyũmba ya ngoroba, no maabitha a thirikari ya kaunti ya Laikipia maraingĩrĩra na gũthararia mũbango wake. Because this is a public utility, na ĩrĩ kĩwanja kĩa mũingĩ, tũtingĩtĩkĩrio na hanini ũtuĩke mabiũbiũ mũndũ arĩ ũkaga konio ha gwakaga kĩwanja kĩa mũingĩ. MCA wa wodi wa Mĩtĩ Irene Wacuka augĩte nĩ kĩeha kuona mwĩkũĩrwo ũcio arambĩrĩirie tabarĩra ĩyo mũgarũ wa watho, kuona ona wĩra ũcio ũrarutagwo tukũ. Nĩ ũru mũno tondũ ngĩkorwo ndeto icio irarĩ genuine, mũndũ ũcio arakaga kũu angĩrokire mũthenya akorane na marũa kuma gwa county government of Laikipia, oe plan ciake na maũndũ make mothe amarehe mũthenya na arute wĩra mũthenya. Mĩtugo ta ĩngĩtĩkĩrio gũthiĩ ũgũra mbere, tũtira rũciũ rwa ciana citũ, to stage ĩyo nĩyo tũtũĩte tũrutagĩra wĩra, ĩna andũ aingĩ mategemea stage ĩyo. Na mũndũ ũkwanja rũcinĩ na hande mwako na nduma, ũrakiona na nduma, tũrakora nĩ ekĩrĩte pillars nĩ ngoroba yabatio hau. Ũguo nĩtũrakomithia gĩkau kĩa rangi ĩyo nĩ rangi grab, na nĩ ũndũ tũtangĩtĩkĩra kũuona. Augĩte ndegwĩtĩkĩria andũ kĩũmbe kũhahama indo cia mũingĩ, rĩu akĩenda ũthuthuria baranginya ũtabanio nĩguo kũmenya arĩa maheanĩte marũa ma gwĩtĩkĩria mwako ũcio ũthiĩ na mbere. Tondũ mĩhũri ĩrĩa ĩronekire rĩrĩa kũrakinyĩrirwo mũno nĩ kũrarutirwo marũa mahũre mũhũri kuma gwa sub county, kwa engineer na kwa town planning arĩa marahũrĩte mũhũri, gũtirĩ handũ niĩ ndĩronekire. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.